anywo gukinyo igotini na no agukora agitumenyithio horo wigie barabara ya Rironi nginya kuria Mau Summit wa ng'ombe kwirote mwena wa Nyaikuru gunegereria mwaro nigetha ukorwo ugitutereba. Thank you muno Maina Kihumo na twi mweri-ini ureragwo mweri-ini wa wendo ti mweri wa February andu mako makionania wendo na hari maria wakorwo gitemera mwiroreri wa Kameme TV ni mututanyite ko tukihitana na muthenya wa muthi kana tugitwarithia na muthenya wa muthi ma tuko tugitwarithia na muthenya wa muthi na kira kirathi na mbere ni ati kuri na mundu murikitie gukua thiini wa iria-ini rire Naikuru na aria makoretwo makithie na mbere na mihango ya utegi wa thamaki mwena wa iria ria Naikuru na ni undu uroko oriri thirikari kuhitukira ruhonge rwa KEMFI rwakoretwo wakiuga wakiruta mukana wa ukorwo thamaki itakiri na wagiriru na iguru ukorwo thamaki itakiri na wagiriru kurerikana muthenya wa ira kwagire na mahuhokanio kana kinuhuo runene ruria akorirwo rukigumira iria riri ria Naikuru na aria makoretwo magitega mwena uria makoretwo magitega thamaki marakorwo makigeria gwithara na hau ni homwe wao arakorirwo akitonyerera mai-ini na nginyagia ihinda-ini ri mwiri wake ni uretha no gurathi na mbere na gwethana naguo ni honge cia withambirio ndumwe na cia ugitiri na nitukorwo tugikinya menire mathaa-ini mangiga kuhariria riboti iyo igamaine na mihango ire thi na mbere ndumwe na kwaririra muingi na makiria muno honge cia ugitiri na thirikari ya kaunti ya Naikuru kumenya hihi haria kinyitie uthingatithia wa watho uyu uria wakorirwo kirekererio kana watho uyu wakorirwo kirekererio ni ritana yakorirwo kirekererio andu ni ruhonge rwa KEMFI okorwo rukirugamia mihango ya utegi wa thamaki mwena uria wa Nakuru kana mwena uria wa Mwariki riboti yake ha mundu ukorwo mundu murakorirwo agiurira mai-ini maria mari Nakuru kana mai-ini rire Naikuru ari mihango-ini ya utegi wa thamaki aruna akiri makorirwo makihotire gwithambira mako magithoka nginya haria muico-ini wa iria no we mwene akorirwo akiurira mai-ini na mwiri wake ni rathi na mbere na gwethana naguo na nitukorwo tugikuhariria riboti ino mathaa-ini mangi ona twakorwo tugikinya mwena uria wa Mwariki macio magithiaga na mbere ni gukoretwo na ngai ikoretwo igithi na mbere mwena wa Kapendo na ngai ikoretwo igithi na mbere mwena wa kuhaka-ini wa kaunti ya Baringo na ya Turukana makiria muno itura-ini ria Kapendo kana gicigo bunge kia Tiati na ni gukoretwo na mihango ya ugacirithia ya kugacirithia thayu mwena ucio na muthini wa kiumia mundu gwitwo George Natembea mutabariri wa mihango ya thirikari nene akoretwo akiuga mihango ya mathomo ni ukorwo igicokereria thiini wa kiumia giki na maya magithiaga na mbere ni akorirwo kiuga kwine kuirwo mugwanja makorirwo magikio ngono mwena uria wa Laikipia aria makoretwo magithana mwena uria magithanira mwena wa Laikipia na ni akorirwo awici wa mahiu iguru ria macio muthini wa kiumia ni akorirwo gwikio ngono ekwirwo 13 mwena uria ungi wa Ravine wa Marigat na aria umuthenya wa umuthi ayo othe 20 watanyitwo ko magikinyo igoti-ini mwena uria ungi wa Eldama Ravine kwa meko magithitangwo hina thitango cia wici wa mahiu aya 13 makorirwo makinyitikana na mahiu muthemba wa ng'ondu na nio matereirwo ko magikinyo igoti-ini muthenya wa umuthi riboti ino tukorwo tugikuhaririria na tugethana na maundu uria mekorwo magithi na mbere kuri igoti-ini na gukumenyithia ati maroka oriri muthini wa kiumia mumbunge wa Tiati mundu gwitwo William Kamket akoretwo agitwarwo agikinyia wabici-ini cia DCI mwena wa Naikuru unokorwo kuringana na wakiri wake mundu gwitwo Gordon Ogora auga makiuga ati mundu gwitwo William Kamket ndakorirwo akihungwo mahuri kana ndakorirwo agikinya kwandikithia riboti kana ndumiriri wabici-ini cia DCI indi kuringana na honge cia ugitiri makiria kuringana na wabici ya mutabariri wa mihango ya thirikari nene muno wa Rift Valley mundu gwitwo Regional Commissioner mundu gwitwo Natembea ni ati Kamket ni akorirwo akihungwo mahuri kwa ihinda ria mathaa 5 thiini wa wabici ya DCI mwena wa Naikuru riboti yonekana igukorwo igikirana na ya wakiri wa Kamket na riboti iyo yothe igimaina ndeto ya korirwo githina mbere muthenya ucio wa ikedi na makino riu irakihaneka muthenya wa muthi mwena uria wa Ravine bica icio na maundu uria mekorwo magithina mbere na kuyumiria mwena ucio ihi na riboti cia ikuo cia maundu uria mahana mwena uria wa Kapendo ni imwe wa riboti ya tukorwo tugikuhaririria ndeto ino yothe kana mohoro-ini maitu maria mekorwo makirumira macio magithia na mbere ni ati ni kurikana mwiroreri wa Kameme TV mugathe mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni rega gwikinya mwena wa France kuria akoretwo guthi gwetha kindu gigutwo ngombo cia waki wa barabara kana unyitaniri wa waki wa barabara ya kuma mwena uria wa Rironi o nginyagia gutamburuka nginyagia mwena wa Mau Summit turorete mwena wa kundu gugwitwo kaunti ya Kericho na barabara ino iria ni ya kilomita 175 ni tanyitwo kure kiambiria guko muthenya ihinda riothe mwaka-ini uyu na ni tabarira ikorwo ikihuthira kigena kia muigana wa ciringi muigana wa ciringi bilioni 160 160 billion na iria gukorwo ikihuthika hari waki wa barabara yo kuma mwena uria wa Rironi nginyagia Mau Summit niguo gutigira ati ni makorwo makihura na muhatikano wa ngari we wanahuthira barabara ino kuma Nairobi guka nginya mwena wa Naikuru ni kundu ukoragwo na muhatikano wa ngari muno makiria muthia-ini wa kiumia ria kuri na andu aingi mari thabari-ini na niguo kunyihia muhatikano ucio thirikari nene kuna unyitaniri na thirikari ya kaunti
nikoretwo era ni ukoro horo wa waki wa barabara ira meta na Githungu Expressway kana emwe kumwe kuma mwena wa Lironi nginyagia Mau Summit nigo kuhitana na muhatikano uyu maundu majitie guthii na mbere matũra-inĩ kana meharĩrĩria ma waki wa barabara ĩno no anjĩrĩirie guthii na mbere arĩa mehokeirwo kandarathi iyo ona rĩmwe na rũhonge rwa waki wa barabara Kenha nĩ rũraina gĩikaro na gavana wa Naikuru mũndũ gĩtũri Kinyanjui kuona gĩcunjĩ kĩnene gĩa bara ĩyo kĩrakorwo gĩkĩhutia kaunti ya Naikuru kana gĩkũ kĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ gĩcunjĩ gĩkorwo gĩkĩrehe ũkũria na ũgacĩrithia wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno na gavana nĩ arakorirwo akĩmauha makorwo hihi kana ĩkorwo ĩkĩanjĩrĩria ona ihenya ũrĩa kwahoteka na mũingĩ na makagĩria mũno mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Naikuru makorwo makĩhũthĩrwo harĩ maũndũ megemainie na mawĩra ma moko marĩa mangĩonekana makorwo makĩruta mawĩra macio na makĩria mũno nĩ kũĩkanĩte atĩ barabara ĩno rĩgakinya thĩinĩ wa taũni ya Naikuru ya gũkorwo ĩkĩoywo kĩrĩa gĩtagwo elevated highway ĩkorwo ĩkĩoywo igũrũ kuma hakuhĩ na ithingira mũnini wa iregi ĩitĩkĩrĩre nginya harĩa roundabout-inĩ ya KFA arĩa moe Naikuru wega na mũndũ ũgwĩtwo gavana Kinyanjui nĩ akoretwo akĩũria arĩa makĩhokeirwo waki ũyũ ithenya-inĩ gũkorwo makĩambatĩria barabara thĩinĩ wa taũni ya Naikuru barabara ĩyo ĩkorwo ĩgĩthamirio mwena wa kĩanda wa Naikuru na ĩkorwo ĩkĩoera kuma mwena ũrĩa wa hoteli ĩtagwo STEM harĩ ũguo ĩkorwo ĩgĩtambũrũka thĩinĩ wa kĩanda wa Naikuru mwena ũrĩa wa Mwarĩki ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra na ĩkorwo ĩkĩnyitanĩra na barabara nene ya gũthiĩ mwena wa Eldoret harĩa interchange-inĩ kana mũthiũrũrũko-inĩ wa harĩa Njoro nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ hihi taũni nĩ yakorwo ĩgĩkũra mwena wa kĩanda ĩndĩ to kũrehera mĩhang'o yothe thĩinĩ wa taũni gatagatĩ ĩndĩ taũni ĩkorwo ĩkĩandandũka mwena ũrĩa wa kĩanda nĩ riboti kana nĩ mbica icio tũkorwo tũgĩkũrehe mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja mĩario ĩrĩa yakorirwo ĩkĩaria mũthenya wa ira na riboti ĩyo kana waki ũcio nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kana ũkĩanjĩrĩria ndagĩka ĩrĩ yothe kana ihinda-inĩ rĩothe thĩinĩ wa ihinda rĩothe thĩinĩ wa mwaka ũyũ macio nĩmo tũrakũharĩrĩria kuma kaunti ya Naikuru oro hamwe na kũrugũrio gwa ceceni ya borithi mwena wa Kaptembwa Naikuru ya ithũĩro nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu mũndũ ũgwĩtwo Samuel Arama nĩ atanyĩtwo hamwe na honge ingĩ o ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri na honge ingĩ na mũingĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ithũĩro kĩa Naikuru ya ithũĩro gwakorwo makĩrugũria ceceni ya borithi nĩ ĩrĩkĩtie kũheo mũndũ ĩtĩkĩtie kũheo nginya obici ya DCI oro ũndũ ũmwe na obici ya OCPD nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o na mĩikarĩre ya mũingĩ mwena ũrĩa wa Naikuru ya ithũĩro nĩ yakorwo ĩkĩgacĩra maya mothe nĩ tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria na gũkũrehera mathaa-inĩ macio mangĩ mathaa mũgwanja kana mathaa mahoya-inĩ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra nĩguo kũmenyithia na njĩra nyandandũku ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na kwĩgarũra kuma gũkũ kaunti ya Naikuru macio nĩmo ndĩrĩ namo na nĩmo ndĩrathiĩ na mbere gũkũhang'ĩra na kuma kaunti ya Naikuru korwo ngĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we Maina. Thank you muno makiria wa ng'ombe wa Maina nĩ tondũ ũkorwo ũgĩtũtirithia mwena ũcio ndwa nĩ wĩbangĩte mũno makiria nĩ ũndũ wa mũthenya wa wendo ũgĩciria wagĩkinya ndũgakorwo ũgĩkĩhitha no ũkorwo gĩgĩtwo mũjeuri hau. Thank you muno makiria nĩ tondũ ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngenda tukorwo tũkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ngũmenyithie ndagĩka 25 ciũkĩte nĩ gũkorwo gĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri 50 kĩmanjĩka kĩa ndagĩka 25 ciũkĩte nĩ gũkorwo wĩna ciringi ngiri 50 mũhuko waku gĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa paybill wĩkĩre namba ya 800-8383 800-8383 wĩkĩre rĩtwa Jaza harĩa ha account name wĩkĩre Jaza na nĩ gũkorwo gĩkũnegia ciringi ngiri 50 harĩa ha paybill wĩkĩre namba 800-8383 account name wĩkĩre rĩtwa Jaza o toguo ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku ũcoke ũtũme ciringi 100 ndũgagĩkue ngoro nĩ tondũ ndagĩka 25 ciũkĩte nĩ gũkorwo ũkĩrĩa ciringi ngiri 50 na ngwĩraga mwambĩrĩrio mũru no aitimũ na ũkĩhĩkahĩke mũgogota na gĩtendera wa gũkorwo ũkĩinũkia mbeca icio ciringi ngiri 50 rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩra paybill 800-8383 account name wĩkĩre rĩtwa Jaza ngiri 50 ũkorwo ũkĩambĩrĩria mweri in style kana na njĩra ya thitairũ njerũ ukiuga rĩu okorwo nĩ tũmathiri ũkĩrĩ natuo nĩ wahota gũkorwo ũgĩtũrĩha iyo na current hau ũguo kana mbeca cia nyũmba tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ tũnyitane na Wahu wa Ngũgĩ nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũhũngĩire na riboti atũharĩrĩirie haha ya mwanya igũrũ rĩgiĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ reke tũhiũke tũnyitanĩre nake. Kĩroko kĩa ũmũthĩ tũranyitanĩra na ceceni ya Kameme FM rĩgĩũkĩte hamwe na Multichoice gũkorwo magĩnyitanĩra hamwe nao getha makorwo magĩtuga ikaria kaunti ya Nyĩrĩ makĩmatarĩria njĩra citiganĩte cia ũrĩa dekoda ici ciraruta wĩra na gũgĩikarĩte oro ũguo
na muthekia ngai guku na gatonyo wa mbugu aria mayukite nigetha ukorwo maikihurira Defe multi choice na ringi ni ki murera muikari wa county ya Nyeri muthekia ngai murari wa Kameme TV sasa mwisho kwerwa atia muna yukagira andu ao awira na cai na Nyeri kwina heho muno kana heho kai BBI-ini atiri twi guku mwiroreri wa Kameme TV na tukitha guku turehetwo ni multi choice na multi choice muthenya wa umuthi mari na campaign iretwo Shika Decoder ni amune magwithitie mathogora maido ciao Go TV iraumaga ciringi 1,999 umuthi irendio 1,200 nayo DSTV irauma almost girinya icokete gacoka nginya 2,000 ni tondu turenda andu magie mwago ni turenda andu makorwo na gukena na ni maconsiderate ni ndu wa gutindikwo ni maundu ma covid ma consider bei ni kio ikirwo bei ya curfew nigetha mundu wothe muci agie na wiroreri mwega ta andu aria angi uikenagira ifeed cia bururi-ini na ona ifeed cia nakuja. Yes. Aka ni kaundu kega muno okiengei muno koja kurehera andu account ya Nyeri Decoder ya DSTV ndo moine andu a Nairobi ici moine cia andu a Nairobi reke ndimonie ereke tuonio maya ni maundu mamwe kana ici ni indo imwe iria ciri guku muthenya wa umuthi riu ino itigitwaranaga neno ino ethianagia neno ino ndikiragwo dish ino itagwo Go TV ino no kamunyugi ukuharukia na kamunyugi na weno ri riu ino niwe twaranaga neno na niwe guithitio mbei kugoithio mbei ni kuga atiriri hari mweri maririhaga 2,000 kugura riu hari wona wagura ri ndoyo thura package iria ukwenda kuona riu kwenda mendete mubira wa Premier League haya kuri mendete wrestling kuri mendete mahunjio kuri mendete maundu ma mathomo kuri ndu mendete National Geographic maundu macio riu o mundu ri gukorwo ena choice ya kwirorera tondu ta riu ri we nani nipatie karatasi hapo hiyo tariu ungirora haha ri ni ukuona packages cia DSTV iria megukorwo mari nacio neno ni weretwo Kamata decoder iria gukorwo ikiuma 2,999 umuthi na ikiri na channel cia kibururi ni ukurora channel cia kibururi na packages ikiri haha andu ameko na biashara ta mikawa irafu na ki no package ya 7,900 iyo ni ifeed nyingi ni kuri na ya girinya iyo ni package ya mweri ya girinya na 800 ni kuri package ya 2,600 na kuri package ya 1,380 ano kuri package ya 1,000 iyo ni DSTV Tigo TV iyo ni DSTV ogwo no kona DSTV urerorera na ciringi 1,000 o mweri na Go TV the same na Go TV nayo packages ya ikiri haha ni ukurora ifeed cia kifururi wirorera ifeed cia nanja na ni kuri Go TV Max niyo urihaga Max riu ni nene biu ya Go TV niyo urihaga ciringi 1,000 na ciringi 70 ni kuri Go TV Plus iria urihaga ciringi 800 mai 15 ni kuri Go TV Value iria urihaga ciringi 500 mai 10 na ni kuri Go TV Lite iria urihaga ciringi 300 mai 10 na no urihe 255 per month kana urihe annually urihe yothe ciringi 1,525 nigetha ugie na uhoro wa kwiroragera ifeed njega cia kibururi uhote kugia na uhoro wa kwirorera ifeed iria tariu ungirorera digital TV ndugikorwo ukiona ifeed iria ironanio ni DSTV kana ifeed iria ironanio ni Go TV ogwo ugite na decoder eno wina ciringi 1,000 wina hoti wa kwirorera ifeed cia nanja thenema movie ciake Nigeria ciake cia African ciothe thiini wa decoder ya DSTV na nikio twi guku muthenya wa umuthi ni mukite gukorwo mukiendo multi choice go county-ini ya Nyeri ringi kiengei mutaratara urathi na mbere kwa ihinda ria mieri igana kana undu uyu ofeno ni ya mieri ta igana ofeno ni gutake ihinda na tondu kugia na afitha wa kuma multi choice ne ukorwo agitwira makiria megukinyia nginya ri no gimathikiriria marenda ikare muno nigetha mwiroreri akorwo akirorera na akiona mwago wa kuigana egwake muci. Yes. Gwate ndirathira umuthi muikari wothe wa county ya Nyeri kana mundu wothe we Nyeri akorwo akiethana na multi choice akorwo kuingira duka cia multi muikari wothe wa Nyeri angihota gutonya duka ya multi choice either twi guku kana tutari guku egukora na bei o ino na to muikari wa guku ona mwiroreri wothe uratwirorera bururi-ini angiingira handu hothe he multi choice o noguo egukora tondu niguo marathi na mbere na gwika
Ngai thairia nginyire haha ndakorwo kiheana t-shirt ukiaria na muingi hihi no la qualify gukorwo kiheo decoder ya kwira turaheana t-shirt ona no uria twagite mibuto aya goko tiga no uria mokina na t-shirt na ngobia goko andu mangire kinya na boxer riu goko ri nguo ici iheo ici turaheana ri ni andu ari othe mokite haha twaraniria na mwiroreri kana muthikiriria wa Kameme FM na mwiroreri wa Kameme TV oka haha twaraniria ri ni qualified tondu no igua ni kuheo tikindu ati no muno umenya wagura umuthe bado no uraheo kiheo guku na ngufi iraheanwo kwina t-shirt kwina chupa cia mai yes iheo ni nyingi ucio ni muthekia Ngai na ndenda gukorwo ngiaria na muthuri wi haha uyu ni customer wa DSTV rĩngĩ we ũngĩrora services iria maraheana ihana atĩa na ũngĩra mũikari wa county ya Nyeri ingĩra customers na aikari a Nyeri atĩrĩrĩ DSTV is the home of entertainment. We are #1 undisputed video entertainment and we are here to provide entertainment at an affordable price. Uguo ni kuga atia tugwithĩtie bei ya decoder pa DSTV turamĩgũithia na ngiri na GoTV ĩrauma ngiri 1,299 koguo kwaria ma ithuĩ turaheana turendia decoder with the lowest price and better services tondu na guku Nyeri ni turi na service center andu othe mangĩenda kuheo services cia rĩngĩ decoder ina gathĩna kanini is just a phone call away kana ukerehe mwenyewe kana ukadial *423# noka follow prompt which means our services at your doorsteps uguo ni kuga atia twi hauja muciĩ na maundu uguo niguo magikarite county-inĩ ya Nyeri na ndunajĩra ũrĩa njĩtagwo Isaac Ngugi the regional sales manager within the lower central central region makuga we baba witũ tondũ njĩtagwo Wahua Ngugi no nĩ thengio uguo niguo maundu magikarite mwiroreri wa Kameme TV county-inĩ ya Nyeri agĩkorwo we mũciĩ na we county-inĩ ya Nyeri no korwo ũgĩkinya guku haha nja wa supermarket ya Cieni korwo ũgĩcemania na muthekia Ngai Gatonyo wa Mbugua na andu makĩihũrĩte guku othe makĩenda gũthikĩrĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte makĩenda kũmenya mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ multi choice ĩyo nĩ DSTV na GoTV na maragĩtuĩka atĩ nĩ magũithĩtie thogora wa decoder ciao kũrĩa mũndũ aragĩra decoder ciao na mbeca nini mũno marauga atĩ nĩ bei ya jioni bei ya curfew nigetha mũndũ othe akorwo agĩkĩgĩa na entertainment kana agĩkorwo agĩgĩkenia arĩ o mũciĩ gwake niĩ rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia mũthenya wa Jumatatũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Wahua Ngugi mũhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina na nginyagia mũthenya wa rũciũ mũroreri wa Kameme TV Maina wa Kĩhumo na Ngecu wa Kariũki ndamũcokeria mwaro studio Kiria Wahua Ngugi mwena ũcio wa Nyeri wĩ mũciĩ mũno makĩria ngatho cia mwanya tondũ wauga akorwo gĩgĩtũmenyithia andũ nĩ magĩkinye mwena ũcio rĩrĩa tuige kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga na kuoine na wa Kĩari aratwĩra ona kũu mogwati ma mĩaki matitigĩtwo na thutha mathukuru-inĩ nĩ amwe arũgamĩte thukuru-inĩ haha ũretwo wa Karia na ũrĩa nyũmba cia gũkomwo irokire kũhĩa rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ reke akorwo agĩtũtarĩria makĩria nĩ tondũ nĩ wokire kũrĩa macinani nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia hihi nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ nĩ kũmenyekete kana ũthuthuria ũrakiuga atĩa kumana na gĩko ta gĩkĩ baini na wakĩarie ngoro gĩkũnyita ũgeni mũno makĩria ngũnengererie mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mwaki ũcio Thengi muno Maina Kĩhumo kwamũkĩra na njĩra njega nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ũtogu wa gĩko gĩgĩtarĩria kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrũgamĩte thukuru-inĩ wa anake wa Karia na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thukuru ũyũ gũgĩkorwo atĩ kũrĩa arutwo magĩkoma kana nyũmba ya gũkoma ya arutwo gũgĩkorwo ĩgĩkĩhĩa mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma ũtukũ ma thaa 4 na kwa ihinda rĩrĩ ũtogu ũrakĩona Kĩhumo tũkĩrũgamĩte nja wa thukuru ũyũ gũkĩringana na protocol cia thukuru atĩ no nginyagia arũgamĩrĩri a mathomo a kaunti magĩkorwo magĩgĩkinya mwena ũyũ niguo magĩkorwo magĩkĩaranĩria na ithuĩ Kĩhumo mwaki ũrĩa ũkĩrĩga thukuru-inĩ ũyũ nĩ tarĩki 17 mweri wa Januari koguo no ciumia nini tu hĩtũku rĩrĩa nyũmba ya gũkoma thukuru-inĩ ũyũ yakorirwo ĩkĩhĩa mathaa-inĩ ma thaa 2 ma rũcinĩ mũthenya wa Kiumia
na kwa ihinda riri kihumo tukirugamite nja wa thukuru uyu hi tugiko tugigetereire uthu kana ndeto gukorwo igikirekererio higukire no kuragigikuo ringi ni arutwo magicinite nyumba iyo ya gwikomo no hine riboti ire tugetereire anene a githomo kana rugamiria githomo a county magikorwo magikinya mwena uyu ni magikorwo magigitariria maundu macio na magikorwo hi magigitwira niki kana kuringana na uthuthuria ria magikite no kwa ihinda riri ndeto iria igikoretwo ikirekererio ni ati arutwo nio megwikorwo magikirugamira hathara iria ithiete na mbere thukuru-ini uyu na no mekurugamirira kana aciari nio mekurugamirira gwako kwa dormitory na nio megwikorwo magikiruta mbeca iria cigwikorwo cigikirugamira gwako kwa dormitory kuona ati kwa ihinda riri kihumo tukingira kuria thiini arutwo magiikarite nja matakire na undu ungi wa ugika tondu kurakire na mathanduku kurakire na indo iria magikomagira no na cio ciothe ni iraikorwo igikiana ngoni mwaki koguo ino ni rito tugukorwo tugikirumanirira nayo Maina Kihumo rucini rwa umuthi na maura-ini ma thaa mugwanja ma Kameme TV tugukorwo na ndeto makiria ndeto njithiranu egie niki kiragicungiria mwaki na ringi ndeto iria kana ndumire gukorwo ikirekererio ni kamiti ya ugitiri ya county ya Kirinyaga ondo mwena urugamiri wa githomo county-ini no magikorwo magikinya mwena uyu na turagikorwo tugikihoka kana tugagitanya ati ringi ndagika 30 cigiukite ni magikorwo magikinya thukuru-ini uyu ini gukirekereria ndumiriri makiria macio nimo ngiri namo kuma county-ini ya Kirinyaga Maina Kihumo tugai gutariria ni thukuru-ini wa Karia wa anake uria riu ni rita ria keri guikorwo nyumba ya arutwo ya gukoma igikihia hwai wa ira no turagithii na mbere gukirumania ndeto ino na tuguthii na mbere na gukimenyithia mwirori wa Kameme TV maria maragithii na mbere na gukiyumiria mwena uyu gucokeria mwaro mwena waku Maina Kihumo tugitungane cia kihanda thaa mugwanja ni njitagwo Wainaina wa Kerie Thengio muno makiria ngatho cia mwanya Wainaina wa Kerie na ritana rito ni arutwo kugia na uigiririki na gukimenya mundu ndaturaga thukuru mundu ni ariuma uguo ahuthire kanya kari ari nako wega na gutia indo iria ikirikuo nigetha mundu agakirehere muciari thina tugukorwo twikio thuthuria baranginyo naguo ni ugukorwo gitabanio na aria marekire giko kiu akorwo ni andu maraugwatirie makorwo akiubwo moko kana makihakwo moko nigetha makorwo magithomithia kana makirutwo nao ni ari angi haya ndirenda gukumenyithia thiini wa ndagika ta 10 uguo ciukite ngukorwo gikunengereria ciringi 50 ndagika ta 10 ciukite ningukorwo gikunengereria ciringi 50 ugwika atia nigetha korwo hi niwe ugwikorwo gikia kanya mutha ici ukorwo kihotanira thimu-ini yaku hari ha paybill wikire 883 paybill 883 account name wandike jaza utume ciringi 100 tu na waya kuihotanira ciringi 50 thie thimu-ini yaku ha mpesa thie hari ha paybill wikire 883 ya gwitia account name wikire ritwa jaza no tume ciringi 100 otogura akiona gicicio-ini giaku na ni ukuihotanira waya ukorwo ni ukuihotanira ciringi 50 rucini rwa umuthi wambiririe mweri na style njeru kana na njira njeru na no ciringi 100 ringi kuheithia ciringi 50 paybill o ringi ni 883 paybill ni 883 account name andika jaza account name jaza ciringi 100 tu ria ukorwo rigituma ukorwo kihotanira ciringi 50 thiini wa ndagika 10 ciukite wihikahike mugogotana gitendera ndugakihitukirerwo ni mweke uyu na uiguage ciathie mwena ungi no kaigwa rigikorwo niwe ungiakorwo kiria mbeca icio rira tuigue kuria kaunti-ini ya Kiambu kuri Wanjiko na kiragitumenyithio ria mbeu njithi mebangite gutigirira ni mahurana na thina wa wagi wa mawira magate maite miria gutigirira onao no makorwo magituika andikani na kuhuthira kiria mari nakio gutura kana guthondeka mawira Wanjiko gunengererie mweke uyu na nigetha ukorwo gitumenyithia uria Kiambu kigariura na njamba ici njithiri irahangira andu mawira na njira ihana atia mwaro ni waku Thegio umuno Maina wa Kihumo ni ndirakwamukira na mahinda-ini maya ndi mwena wa gwiteithia guku ni Thika kaunti-ini ya Kiambu kuria otogwo gugwa mbeu njithi guku maugite nio mena kihonia gia kunina thina wa wagi wa mawira kuria mambiriirie gwithondekera mieke ya mawira na magakorwo magibundithia aruna ao na makiria aingi ao ni
arutwo a university aria mambĩtie gũthondeka maratathi ma gwĩkĩra indo kana ma packaging na magakorwo magĩthomithia arutwo kũrĩa maugĩte atĩ mabundithagia kwa ihinda rĩa thikũ ithano na magacoka magakuonia kũrĩa ũngĩhota kũgũra material kana indo cia gũthondeka indo icio nĩguo makorwo makĩkũria na makĩria kwĩrĩhĩra bithi kuona aciari ao aingĩ nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko na magakorwo magĩthĩnĩka kuona bithi na hihi ngeranĩria na ũmwe wao anjĩre wewe na nĩkĩ mwĩtaga kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Kimani Charles na nyumĩte mũno Nyandarua gĩtũmi gĩa gũkorwo ndeciria idea ĩno tondũ ndĩ mũrutwo thomagĩra njũng'wa mwaka wa kana na ngĩciria after covid rĩrĩa covid ĩrokire ngĩgeria gwĩciria nĩ atĩa tũngĩka ũndũ ũngĩrehe maumĩrĩra mega to the community na ngorwo na product ingĩthondeka ĩngĩhũthĩka nĩ mũndũ na beside kwenderia andũ customers ona arutwo kana andũ mbeũ njĩthĩ no mahote kwĩyandĩka gĩtũmi gĩa gũka na idea ĩyo nĩ atĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ in future ndĩũragia nĩ atĩ tũngĩka tũgerie gũkorwo nĩ tũrasupport the government tũrasupport the environment na no tũhote atĩ tũrathondeka product cingĩteithia mwananchi na ho niho ndeciria tũgĩciria gũthondeka product ta ici tũgĩciria gũthondeka maratathi ma cukari macukari cia tũngĩhe kamwe kĩno ndĩmonie tũgĩciria gũthondeka gift bag cia ladies tũgĩciria gũthondeka kaba cia mabuku tũgĩciria gũthondeka tũrĩ twa gũkĩra tai nona tũrĩa twĩkagĩra tai tũgĩcoka tũgĩciria gũthondeka kĩndũ ta envelopes ici cia gũtwara cyber and all that na kuma hau tũgĩcoka tũkĩona hena interest andũ nĩ marenda kũmenya how are you making it ũrathondeka product ici atĩa na hau tũgĩciria atĩrĩrĩ tũngĩmonia tondũ wĩra ũyũ nĩ wa moko ndona gũtirĩ macini ĩmwe gũkũ nĩhũthagĩra kĩ tũhũthagĩra moko nĩ manyu tondũ product ici rĩ ti nditũ no andũ meciragia nĩ nditũ ũgakora atĩrĩrĩ ũronia mũndũ gũthondeka rĩngĩ for example kanyamũ karakanda agathondeka na moko okorwo nĩ kĩndũ ta packaging maya rĩ no mũndũ no ecirie nĩ macini arahũthĩra no ti macini no nĩkĩo wonaga okorwo he mũndũ wĩna interest na nĩho mũragia ũkamũria atĩrĩ ũngĩthondeka iratathi rĩrĩ rĩake okorwo nĩ rĩa kilo ĩmwe okorwo nĩ rĩa nuthu okorwo nĩ rĩa cukari okorwo nĩ rĩa ũguo mathĩna marĩa mũracemania namo wĩra-inĩ ũyũ nĩ marĩkũ challenge ĩmwe yarĩ nene mũno nĩ atĩrĩrĩ wathondeka product rĩ andũ makaga kũmĩoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makona atĩrĩrĩ tondũ ũrathondeka na macini na moko rĩ nĩ ĩbatiĩ gũthondekwo na macini rĩ rĩngĩ nĩ ĩgũita cukari kana nĩ ĩgũita mũcere no thutha kuona ribaro wenderie mũndũ ndenderie supermarket ĩmwe rĩ supermarket ici ingĩ nacio cigakenerera na cigakohe na ribaro na ũndũ ũcio nĩ watũmire ngĩkena mũno kuma hau rĩ challenge ingĩ rĩ no yo nĩ tũhotaga gũbakũnya nĩ rĩngĩ kĩndũ ta maĩ tondũ iratathi rĩrĩ tũbatiĩ kũnyita maĩ no rĩu ũhoro wa maĩ rĩ nĩ tũka make sure rĩrĩa tũrarengarenga maratathi maitũ rĩ gũtirĩ na mbura nginyagia na rĩu mũbundithĩtie arutwo taigana arĩa mũkoragwo nao andũ arĩa tũtũrĩirĩte nĩ makĩria magana matatũ so far tondũ ũkorete nginya o Kenya by the way ũngĩra page itũ ya Jamii Product ũkuona tũtũrĩinĩte nginya Burundi Tanzania Dar es Salaam na kuna madam ũngĩ tũrĩinĩte Uganda although for them no make online no rĩu twĩ Kenya rĩ wonaga andũ nĩ for example nĩ njũĩ nĩ wona student ũrĩa twĩna ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna student inya tuona okay nĩ ũndũ wa COVID-19 no nginya ũregulate the distance na mathomaga kwa ihinda rĩigana atĩa ĩbatiĩ gũthiĩ thikũ ithano no nĩ ũkoraga mũndũ ũngĩ nĩ athoma na thikũ ithatũ ũngĩ nĩ athoma na thikũ icio ithano no ti kuga atĩ tondũ nĩ wamũrĩhirie mbeca iria wamũrĩhirie rĩ angĩaga kũnyita ũbatiĩ kuma period retana kĩũria kĩa mũico retana rĩa kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ rĩrĩkũ ingĩmahoya tu kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ mũndũ ecirie ndũgwĩciria ũhoro wa mbeca ũkambia gwĩciria ũhoro wa mbeca wĩcirie atĩrĩrĩ nĩ idea ĩrĩkũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩũka naguo ũteithie community ĩrĩa wĩnayo kuma hau woka na idea ĩyo mbeca nĩcio ciũkareta tondũ for example real scenario nĩ atĩ ndambĩrĩirie wĩra ũna ciringi 1,600 life insurance koguo ti kuga atĩ nĩ mbia ti mbia nĩ idea wamĩhũthĩra ĩyo nĩyo gũkũhe mbeca for example tarĩu ũngĩrora ũhoro wa maratathi maya ũngĩrora generally maratathi maya nĩyo tũrahũthĩra na ndĩracokeria gĩthirikari ngatho mũno tondũ nĩ mendĩkire kũniina maratathi ma plastic namba ĩrĩ nĩ marathũkĩtie environment ũngĩrora ũrakora nginya blockage ũgakora nĩ unhealthy to the environment nginya andũ ene ona nginya mĩmera ona irio iria ciĩ for example thamaki koguo the idea is ũke na kaũndũ kangĩteithia bũrũri na kaũndũ kangĩmũteithia inyuĩ enyewe na nĩ ũkuona mbeca koguo ndũgambe gwĩciria ũhoro wa mbeca yes
thengio muno riu nirite na kuri mbeũ njĩthĩ na wa mwanya nĩ atĩ andũ aya matikoragwo makĩhũthĩra macini oro na ĩmwe mahũthagĩra moko mao gũthondeka maratathi marĩa makoragwo magĩthondeka na angĩkorwo kĩhumo ndũrĩ na kĩũria ngũcokia Mwaro kũrwe menyithie mwĩroreri witũ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũguũria marĩa maregariũra gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Thengio muno makiria Wanjikũ nĩ wega nĩ ndona ikinya rĩega muno makiria rĩa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio kana gĩkundi kĩu gũkorwo gĩgĩetha na gĩkĩhe mbeũ njĩthĩ kanya ga gũkorwo makiona uboco. Ndenda tuige kũrĩa kaunti-inĩ ya Mambatha kũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ nake aragĩtũmenyithia atĩ thirikari ya kaunti ya Kwale nĩ igĩte keheri-inĩ makĩria ma ciringi mirioni 300 cia mathako ma ũkũria wa taranda. Reke tũthathaũrĩre makĩria igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ na rĩngĩ nĩ taranda ta irĩkũ rĩngĩ cigũkorwo igĩkĩrĩrwo na njĩra nene. Ngũnengererie Mwaro ũyũ Ndegwa wa Gathũngũ na nĩgetha ũkorwo agĩgĩtũtereba. Thengio muno Maina Kĩhumo wĩkũ studio gathie na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega muno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ofici citũ cia Media Max taũni-inĩ ĩno ya Mombatha nĩ tũgeneirwo nĩ minister wa mathako thĩinĩ wa kaunti ya Kwale ũrĩa ũgwĩkinyĩtie thĩinĩ wa ceceni ya Media Max ya Msenangu na ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake hihi akorwo agĩtwĩra hihi nĩ matacũkia marĩkũ kaunti ya Kwale ĩkoretwo ĩgĩtacũkia harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makũrwo kuma mitego-inĩ ya ũhũthĩri wa dawa cia kulevya o hamwe na kuingiria thĩinĩ wa ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie ni watho. Na karibu sana waziri, ningeomba ukaribie tu hapa na kuombe uanze na majina na pole kwa safari, najua ulirauka mapema kufika hapa Mombasa kutoka Kwale na pengine Kwale uliacha kukiwa vipi? Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Masudi Bungale. Mimi ni waziri wa masuala ya jamii na ukuzaji wa talanta katika kaunti ya Kwale. Na Kwale nimekuacha kukiamka vizuri leo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia siku nyingine tena na tumejitayarisha kwa shughuli za siku. Umesema wewe uko katika masuala ya kufanya talanta zikue michezo pia. Pengine ni mikakati gani mmeweka katika kaunti ya Kwale kuhakikisha ya kwamba vijana hawajajiingiza katika vikundi haramu na zile ambazo hazijaruhusiwa kisheria? Asante sana. Sisi katika idara ya masuala ya jamii na ukuzaji wa talanta katika kaunti ya Kwale, sisi tunashughulikia na masuala yote ambayo yanashughulika na ukuzaji wa talanta katika vijana wetu wa kaunti yetu. Na kwanza tunashughulika na masuala ya michezo ambayo ni mchezo wa kandanda, tunashughulika na martial arts, tunashughulika na performing arts, tunashughulika na uimbaji, tunashughulika shughuli zote ambazo zinahusiana kuhusu masuala ya talanta. Na kila mwaka sisi tunatenga mgao katika bajeti kuhusisha wananchi watuambie wanataka nini, na pia tuboreshe miundo msingi ambayo inashughulikia swala zima la kuhakikisha kwamba hizi talanta zinaweza kuboreshwa. Tunajenga viwanja, tumejenga recording studio, tumejenga cultural center na open amphitheater. Hizo zote ni pembejeo ambazo zinatakikana kutumika katika kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kukuza talanta zao. Na pia tuko na competitions kila mwaka za utamaduni na competitions za pia michezo ambayo tunatengeneza timu ambayo ina compete at the national level, na timu tunazotengeneza ni zote za wasichana na wavulana katika michezo yote ambayo iko katika nchi hii ya Kenya. Naam, kuna changamoto ambayo huwa inazingatiwa kila wakati ya kwamba inakuanga ngumu kufikia vijana katika mashinani. Pengine mmeweka mikakati kambambe, hata kama sasa mmeweka hiyo mikakati ya kufanya talanta zijulikane, mmeweka hiyo mikakati yote, pengine vijana mmeweza kuwafikia kule nyanjani? Sisi katika kaunti ya Kwale, nafikiri wakati ugatuzi ulipokuja, sisi tulirealize kwamba kugatua ni kuenda kupeleka services katika chini kabisa katika vijiji, na sisi tumegatua operations zetu to the village level. Kwa hivyo kila kitu ambacho huwa tunakifanya tunaanzia katika level ya village kama serikali ya county. Alafu pia sisi tuliweka mikakati ya kuidentify vijana from the village level. Kwa hivyo mimi nikiwa waziri naweza communicate na kijana mwenye yuko the deepest end ya county ya Kwale, kwa sababu tuna structure ambayo ni ya vijana 20 kuanzia kila village unit. Kwa hivyo wale vijana 20 wanakuwa kama source ya information ya wale vijana wengine ambao wako katika county hiyo. Kwa hivyo kushirikiana pamoja na village administrator ambaye yupo katika county ya Kwale, kama kuna anything ambayo inatakana kufanywa na serikali, tuna communicate hapo na vijana wanaweza kupata information ile huko chini. Kwa hivyo hatuna changamoto ya kufikia vijana sisi kama county.
Thengio muno makiria ndegwa ni tondu wa gukorwo gitwariria kuria maundu maragethie mwena ucio na maundu megie mithako. Njo ni gukorwo gituithiraniria na njira njithiranu twegera kana tondu ni ngugiuka hatha mugwanja ni tondu wa mohoro. Siku hizi umeshakuwa mshwahili. Najaribu kidogo tu lakini mdomo wakati mwingine uteleza. Naona umejaribu. Sikujua kwamba wewe ni Mswahili na unajua Kiswahili sanifu. Hivyo basi unatupeleka vizuri. Asante sana. Ndona mwena Karojo. Mwena Karojo. You did a good work. Thank you so much. Yes. Ni wega andu marie. Ewa mundu agene murugamo wake. Ni mundu ndakihinguraga nduka yake andu magoka kugura aria marenda. Na wenda kuhinga ugakihinga. Kahinga. Uti mundu muhingiririe, si ndio? Na thaa iria kwi mundu hinga nginya thaa imwe. Andu makoria kamothe uthiri atia nure uwe kathia. What do you do? Hakuna. Ni uthia kukungi tiguo. Ni uthia uhage. Ni ukamuria unauza? Ni ready. Ina kina. Otherwise ndaigua atiriri ati unengererie muhotani ciringi 50,000. Oh yes. Hihi no yo twinage. Aretwo atia by the way okorwo ni twakimuona. Aretwo riu na niyo ni ndirakiona. Aretwo Mwathi. Oh Mwathi kwero atia rucini umuthi. Eliathi. Yes, jambo. Kwero atia. Niko gafio. Imwana uriku by the way rucini rumuthi. Ngie tha ici ri. Ndi haha KU ndorete mwena wa Keno. Aya. Ni atia wikaga na niki wagira Keno? Ni ngoragwo mwena wa events na mwena wa sounds. Okay. Yes, yetagwo T sounds. Aha. Yeah. Na wauga ambi ogeria munyaka? Ndienda kangikwire. Aha. Ni ngoretwo ngeretie kindu ikita ithatu uguo. Umuthi akiriwe uguke okiinukia 50. Koguo haria ndi njuge ndereba arugame nyume nja. Ndamwira wambe ucomoke thaa ici. Jiru ndereba ndagathi na mbere. Umuthi ri. We no wainukia kanyamu. Mbeca cigana? Ciringi 50. Wesiria no igwa ginya nyanyitiriro ndakiringe ndereba ni tondu Elia si umuthi ni wahotana ciringi 50,000 thi wambiririe undu kana ukorwo ukiboost wira waku. Good morning. Thank you very much. Good morning. Thank you. Na wero ucio no muthenya ungi waku koguo no gukorwo ugitwarana na ithue o twambiririe nginyagia tukirikiriria na nigetha ukorwo wi muhotani wa kibanjika gia ciringi 50,000. Turikie nginyagia rucio Ngai wa moyo akurathime. Jesu ni muhonokia wa ngoro citu atukwiriire mutharabaini na gutiri uhana take kuregana nake nita gwikira iratu mbere ya thogithi. Nginyagia rucio no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Thank you. Toranire rucio gwatherange tumaina kiwa mucera bari ya mutare. Mere mawathani de wa Mwangi nake Maina ni awa. Wonderful. Thank you.